ODM silale. Mathiko ma Raila Odinga macenjetie na gũtuĩka mbĩtĩka ya kĩũteti makĩria wa kĩama kĩa ODM, kũrĩa mwatũka wonekete gwĩcora kĩama-inĩ gĩkĩ. Atongoria amwe makiuga magũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa thirikari nyandandũku. Kuona ũyũ nĩguo warĩ wendi wa mũtongoria wao Raila Odinga atanahurũka. That is the last standing instruction that Baba gave us, and as a people and as a party, that is where we will stand. We shall remain united to be able to go the way Baba wanted us to go, to remain in the broad-based government. I think he told us, lazima tukae katika serikali ya broad-based. It's on record. Wale wanasikia wasikie, wale wako na macho waone. Agosti tunapiga kura. September we are either in government or we are government. Joey! Ona kũrĩ o ũguo, kũrĩ mwahũngĩ wa atongoria mataigana kumũkania rũciũ rwa kĩama gĩkĩ, makĩaria magereire ngĩrĩrĩba-inĩ. Atongoria maugĩte gĩthurano nĩtwerekeire, gĩakinya nĩ magatua itua rĩa kũrĩa magaikio ũritũ wao. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema who has told you? Mweneni wao maminista na arĩa mathongeirwo thirikari-inĩ thutha wa ũnyitanĩri wa Odinga na President Ruto mararamĩte na kayũ kanene na gwĩtĩkĩrania na kayũ kamwe atĩ magũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ ya President Ruto. Raila showed us before he died that he wanted us to be in government. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. We will work with you. Whoever imagines that anaweza kuvunja chama cha ODM, yeye ndio tutamfukuza, my friend, na ahame. Chama kitabaki. The only lasting tribute we can pay to Baba and to perpetuate his legacy is to enhance and continue with the partnership that he started with President William Ruto. Mwena-inĩ wake President Ruto augĩte ona gũtuĩka ena kĩama gĩake kĩa UDA, kĩama kĩa ODM kĩrĩ meciria-inĩ na ngoro-inĩ yake gatagatĩ, na mwerekera-inĩ wa gĩthurano twerekeire ODM ĩgakorwo ĩrĩ thĩinĩ wa thirikari. ODM will either form the next government or be part of the next government. Na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie. Ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Atongoria aya oho maugĩte kure kana kware matigwĩtĩkĩra kũruta wĩra na atongoria arĩa mararumaga na gũcinũra mũtongoria wao, kuona ũũ nĩ kũnyararithia wĩra na wĩrutĩri wa mĩaka mĩingĩ ya Odinga ũteti-inĩ. For those who killed Baba and buried Baba before his time, because we are Christians, we forgive you. But we will never forget. We are against those who are trying to tear Kenya apart and speak the language of division and tribalism and ethnicity. Woe unto you! Kĩama kĩa ODM na kĩrĩa kĩretĩĩra mĩaka 20 kuma kĩanjĩrĩrio, rĩu makũmbĩ ma ũteti wa ngayũkano nĩ manjĩtie gũkĩhũra, maitho mothe makĩerekerio kũrĩ atongoria a kĩama gĩkĩ, kuona mwerekera ũrĩa makuoya Odinga tarĩ ho. ODM. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Party in 19